Gukinyeria riu kaunti 23 nicio igumirwo ni ng'aragu na mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ nĩguo President Ndagĩtarĩ William Ruto akũrithirie marori ma irio kwĩtwara icigo-inĩ iria a Kenya magumirwo ni ng'aragu. Na mahinda kwa mahinda rĩrĩa kwagĩa na thĩna wa ng'aragu, thirikari na ikundi cia andũ a wendi mwega manakorwo makĩambĩka tabarĩra cia gũcokanĩrĩria irio nĩguo itwarĩrwo arĩa magumirwo ni ng'aragu, no tabarĩra ici cianakorwo igĩkobobana na andũ kĩũmbe makarigĩrĩria kũgunĩka nacio handũ ha a Kenya arĩa maraibatara. Na kumana na mĩhĩnga ta ĩno, ũmũthĩ President Ndagĩtarĩ William Ruto thingira-inĩ wa iregi thutha wa mũcemanio na gĩkundi gĩa kĩbũrũri gĩa kũrũmbũyania na ng'aragu, nĩaugire kumanagia na rĩu mĩhang'o ya kũhĩtana na ng'aragu ĩrĩtwarithagio na mbere nĩ wabici ya mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua. Ndagĩtarĩ Ruto nĩaugire harĩ bata kwarĩra tabarĩra nginyanĩru ĩrĩ kũhũthĩka harĩ kũhĩtana na ng'aragu, gũkũ akĩũria ikundi itiganĩte cia ũkũria kũrutithania wĩra na thirikari nene oro ũndũ ũmwe na thirikari cia kaunti nĩguo kũhota gũteithia arĩa marĩ na ng'aragu na njĩra ya mũbango ũtegũkobobana. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.